Matura ma Igembe ya Rũgongo ya Kĩanda na Imenti kaunti-inĩ ya Meru, ũrĩmi wa mĩraa nĩguo ũkoragwo wĩkĩrĩirwo makĩria na nĩguo ũthondekete mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, no arĩmi aya kwa ihinda rĩa mĩaka 7 rĩu makoretwo matekuona umithio wa mũmera ũcio thutha wa bũrũri wa Ngeretha kũgiria wendia wa mĩraa ũkiuga nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ, nayo thoko ya mĩraa bũrũri-inĩ turigainie wa Somalia ĩkĩhingwo kumana na ndũgamano ya mabũrũri ma Kenya na Somalia. No rĩu kũrĩ na mwĩhoko thutha wa ministry ya iganda kuona thoko ya mĩraa mabũrũri-inĩ ma Djibout na DRC Congo. Maneno ya biashara ya mĩraa, tumekuwa tukitembea katika nchi mbalimbali tukijaribu kutafuta soko, na nimefurahi kuona wazee watatu ambao tulitembea na wao wako pale nyuma. Tulitembea na wao mpaka nchi ya Djibout tukitafuta soko. Pia kuna soko ingine tunajaribu kufungua katika nchi inaitwa DRC. Nilikuwa huko 2-3 weeks ago na bado tunarudi huko. Thirikari ya kaunti ya Meru irauga ica ikuhĩ nĩ gũtabania kĩgomano kĩa athomi na ataaramu a science kuonania atĩ mĩraa ti ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩmi ũyũ na wa maciaro mangĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Meru ũkĩhũrwo njeki. 2 weeks from now we are going to have a big conference in Nairobi, the National Mĩraa Conference, and it is talking about mĩraa science to show there is nothing wrong with mĩraa. Mĩraa si ndawa, mĩraa is a stimulant. Ni kama pombe tu. If you eat more than you're supposed to eat, si lazima uwe mlevi. We are going to provide $10 million annually to support SMEs by way of grants and also through creating a revolving fund. Thoko-inĩ ici njerũ cia mĩraa thirikari ĩtanyĩte atĩ ciahingũka igũka na mĩeke ĩngĩ ona harĩ ũrĩmi wa matunda na waru wa gũkũ bũrũri-inĩ. Nchi ya Djibouti iko hapa tu ukipita Ethiopia. Wananunua bananas na avocado kutoka nchi inaitwa Peru. They transport over 20,000 kilometers kuleta banana. Whereas it is about 700-800 kilometers from here. Kwa hivyo tukaona kuwa hiyo ni soko ya viazi yetu, our bananas, our avocados and all other products, and we would wish to partner with the Meru County government so that we can open up those new and emerging market. Mĩraa ĩrĩa Kenya yendagia Ngeretha yarehagĩra bũrũri makĩria ma ciringi birioni 12 o mwaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.